thutha wa maumĩrĩra ma gĩthurano na gũtangathwo kwa atongoria erũ a kaunti. Ikinya rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩra nĩ kwĩhĩtithio kwa atongoria aya nĩguo makorwo na hinya na watho wa gũtungata thĩinĩ wa ofici ciao njerũ. Kũringana na gatiba, kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ mwandĩki wa kaunti, komishona wa kaunti, komanda hamwe na maabitha anene a thirikari nene kaunti-inĩ nĩyo ĩthukĩirwo mahinya ma gũkinyanĩria ituĩka rĩa wathani ũtongoria-inĩ wa thirikari cia matũra, na kaunti-inĩ nyingĩ kamĩtĩ ici nĩ hĩndĩ ciratiriha mĩbango ya igongona rĩa ũcenjania wa wathani. This committee was formed after through an act of parliament number 4 of 2019 called the Assumption of the Office of the Governor Act, and we have been meeting since July to prepare for the swearing in of the governor-elect. Mwandĩki wa kaunti ya Meru Rufus Miriti, ũrĩa nĩwe ũratongoria kamĩtĩ ya gũkinyanĩria mĩhang'o ya kũneana mathaga ma wathani, augĩte mĩbango yothe nĩ mĩarĩre. The aim for this committee is to ensure that all aspects of swearing in terms of mobilization, in terms of invitations, in terms of identifying the venues, in terms of dates, I think it is a responsibility of this committee, and so far, I can say so far, things are running on very, very well. In fact, we are ready. Even if the swearing in was to be held tomorrow, this committee is ready. Sisi ni wanachama wa hiyo kamati kisheria. Ni kamati ya kutayarisha swearing in ya the incoming governor. Kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ yambĩtie gũtũma marũa ma kũnyita mũingĩ na atongoria angĩ ũgeni igongona-inĩ rĩa kwĩhĩtithia gavana mũthure Kawĩra Mwangaza rĩrĩa rĩharĩrĩirio gũtabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kĩnoru. That is next Thursday. Let us be ready. Let us be prepared to come and be witnesses to this big occasion. Mĩhang'o o ta ĩno nĩyo ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Isiolo, kũrĩa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria igongona rĩa kwĩhĩtithia Abdi Guyo ĩrauga maũndũ mothe nĩ mathagathage. Tumekuwa na mikutano, hii ni ya sita. Tumeweka mikakati ya kutosha, tuko tayari kwa hiyo mipangilio ya kuapisha gavana mpya tarehe 25 mwezi wa 8 Alhamisi wiki inayokuja. What this committee is required to do according to the law is to make sure that transition from one regime to the other regime happens smoothly. Kũringana na notithi itiganĩte iria icabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari, magavana angĩ arĩa marehĩtithio kiumia tũrorete nĩ hamwe na Irũngũ Kang'ata wa kaunti ya Murang'a, Anne Waigũrũ wa kaunti ya Kirinyaga, Susan Kĩhĩka wa kaunti ya Naikuru na Kimani wa Matangi wa kaunti ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana.